Thũgũrĩ ya ndigiri nĩ biacara ĩkoretwo yambatĩrĩte na njĩra nene na makĩria kaunti-inĩ ya Kitui na Machakos thutha wa thirikari ya Kenya gwĩtĩkĩria biacara ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩmwe kĩa ithĩnjĩro ici gĩkoretwo kĩrĩ mwena wa Machakos. Nyama ciacio ikoretwo ikĩendio mabũrũri-inĩ ma na nja, ũmwe wamo arĩ bũrũri wa China, arĩi magĩcitũgĩria na njĩra nene nao endia magakenerera baita yacio. No thũgũrĩ ĩno ndĩkoretwo ĩkĩganwo nĩ arĩmi na ene ndigiri, makiuga ono mĩnyamaro makoretwo makĩgerera kũrũmĩrĩra ũici ũrĩa ũkoretwo icigo-inĩ ici wĩgiĩ ndigiri, kuona tũrĩa nĩme makoretwo makĩhithũkĩra ndigiri ciao irĩ wĩra-inĩ na mũthia gũciroria ithĩnjĩro-inĩ. Mimi nikiwa mmoja wao wa yule alikuwa victim wa punda. Nashukuru kwa sababu mimi punda ya kwanza Kenya kuibua ilikuwa yangu, na nashukuru kwa sababu nikaanza vita ambazo nilijua siku moja nitafaulu. Angalie waanze kuchinja ng'ombe, kuku, kondoo, mbuzi, na wakishindwa na hivyo waache slaughter zetu huku, na wale ambao walitumia, wanasema walitumia rasilimali nyingi sana kwa hizo vichinjio, wajue sisi hatutaki punda ichinjwe Kenya yetu. Rĩu arĩmi aya maugĩte nĩ mekũhũmũka kũrira ndigiri kuona makaya mao nĩ makinyĩire thirikari ĩrĩa yoete ikinya rĩa kũhinga ithĩnjĩro ciothe cia ndigiri guothe bũrũri-inĩ. Juu sisi kama community tulikuwa tumeteseka sana, hatukukuwa tunalala usiku saa yote. Ukisikia hata mbwa akipita nje unaamka ukiwa mbio, ukiona kaa punda wako amekujiwa. Aikari aya makĩũria thirikari gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩthiĩ mũgarũ na watho ũyũ ũrutĩtwo wa kũhinga ithĩnjĩro ciothe cia ndigiri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.